tutanamba guthie kwi Belio Kipsang twabe tuthie kuri mwandiki witu wa mohoro gwitwo Simon Ngure. Simon Ngure ni mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Nyandarua, twarie nake na njira ya imwe kwa imwe. Arutani aria makoretwo makirutana mutaratara uria ukoretwo ugithi na mbere rungu wa thirikari eno iriho wa CBC na niguo gutaukirwo makiria hihi maundu maria mekikite kana matahotekete gwikika rungu rwa mutaratara uyu niguo gukorwo ngiaraniria na umwe wa aciari aria ndikire nao muthenya wao muthe. Karibu thiini wa uge waku eno ni Inoro TV. Nituonete arutwo aingi kana thirikari ikinyiriria ati hi mutaratara uyu ni ukuhotithia arutwo ringi muruto wena kiheo ta gia guthondeka indo ta ciondo kikumba indo cia ndoro ati mutaratara uyu ni ugucangira na njira nene ukorwo ugikuria iheo ta icio. Hihi we uri ta muciari ni kautiganu kariku wonete ni urona undu utongikinyanira? Githomo giki ndire hakwa njuge githomo giki ni nyonete ni kiega tondu gitihana ta kiria ithuĩ twa githoma kia 844 tondu maundu maria mareka ni maundu practical thiini wa cukuru na maundu maya ni makorwo me engaged in future career wise na makorwo mari andu ega na agutegemewo ni bururi witu thiini na njira ya githomo kiu marathoma thaici. Ngatho ngorwo ngiaraniria na murutani umwe rihi uria uri mutaratara-ini wa JSS ni gukoretwo na mateta maingi muno ma arutani ya hi tukiigue o mari andu aria marakinyaniria mutaratara uyu hihi ni mihinga iriku mari nayo kana niki mangienda gikorwo ikirorwo ni thirikari. Ritwa riaku na hihi urutani wa JSS yuhana atia rungu rwa CBC? Thengio muno. Amaritwa makwa njitagwo Gitahi, mwarimu wa JSS guko constituency yake na Ngo. Wa mbere ni ningenda kuga CBC ni njega na ndiri na mahitia, no CBC ungirora uria ya implementirwo ina mahitia maingi muno. Undu wa mbere ungirora thirikari uria yekire yoete arimu ikandika na kandarathi na arimu acio makaigwa makuite ngoro tondu matingihota guthie na mbere. Arimu hindi atu kirathi ono kiragwo motivate mwana ndungihota ku motivate mwana ukirihagwo ciringi 17,000 na nikio turenda kwira thirikari wa mbere yambe motivate arutani na nigetha tucoke guthii kinya riu ringi. Wakeri twina challenge nyingi muno tondu ngirwa CBC uria yokire. CBC yokire na njira ya kuga ati mwana anengerwo kiria arenda, no macukuru maitu nginya ndagika-ini no tutire equipped na indo iria turabatara. Wa mbere ukoraga githomo iki gia CBC twathomithia ukerwo utumire kindu gigwitwo digital literacy. Nginya mothe macukuru matire ma connectwo na internet, computer gutire na maundu mangi maingi ta macio. Arutani o hamwe na aciari a guku Kinango na ne maundu tugukorwo tukirumanirira na mokuona umuthe bado turiona giikaro na aikari kana arutani a mutaratara uyu wa CBC aria ni arutani ya JSS nigetha matumenyithie makiria hihi makaya mao ni mariku na niki mangienda thirikari ikorwo ikimekira. Ngucokeria Mwaro studio kuma guku engineer Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.